Akamiti ya kuramata thogora wa maguta ERC kurekereria mathogora meru ma maguta muthenya umwe tu thutha mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gwikira kirore watho wa kigina. Gavana wa Migori Okoth Obado guikio ngono agikuruhanio na gikuo kia Muruto University ya Rongo Sharon Otieno. Gavana Mwangi wa Iria kugora mati wa mai uri rungu rwa thirikari yake kogo kambuni ya mai ya Mwasco ikihita kurenga mai kumana na mathiri ma county. Nene kuria tororia DPP eigirere ciro uyu na nigetha kihoto gitu kioneke. Na atumia akuru aria matungirio haro kanitha-ini wa IPCA gitwamba mwena wa Gatanga county-ini ya Murang'a gwetha kihoto kiao.